Shaitani ni wa migambo mingi na nituronire mugambo wake wa mbere ni kindu gitagwo doubt akarehe maragania. Ndakugeithia murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana, mwathani agoco ni kainda kangi kega gaito ga kumaniriria na kiugo kia Ngai na tuyurie ni njire ngiriku tungimenya uyu ni mugambo wa Ngai kana uyu ni mugambo wa shaitani. Na shaitani undu wa mbere uria ekaga ni gutuma uthanganie uria Ngai akwirite. Ngai wina mani augite ndukarie matunda ma muti wothe guku. Wina ma we wi mwana wa Ngai, agikorwo wi mwana wa Ngai ndugikiona arehaga mathangania. Ngai ni arakwirire mwaka ni ukurathimwo, uyu ni mwaka waku wa gucangarara. Ukira ucangarare tondu utheri waku ni ukite na guriri wa Ngai wi iguru riaku. Na shaitani ambire gukwira we brarena yarathira nitagukiona gicangarara. Mugambo wa mathangania kana doubt. Mugambo ungi shaitani ahuthagira muno ni mugambo wa accusation, na niketagwo mucukani. Tondu wira wa shaitani primarily ni gutucuka atuiguithe uria tutagiriire. Kaya Ngai ni akirathimaga andu aingi, riu ona we wa kurathimwo agatuma uiwe wi disqualified. Maundu maria wikaga we utuike no urathimwo ni Ngai. Kai kuri maundu we urathimwo ni Ngai agaku accuse, agakuoniria uria utagiriire mbere ya Ngai, uria wi mundu wa wana, uria Ngai atangi waste time nawe. Ucio witagwo mugambo wa accusation. Na niko mariko maratwira thini kuria kugurire 12 kamuraini ka 10 atiriri gicoka ngigwa mugambo wanira ku iguru kiuga atiri riu kuhonokania ni kwa Ngai witu ni gukinyu, na Ngai nionanitie hinya wake na uthamaki wake, ona akonania uhoti wa Mesia wake uria urarugamaga mbere ya Ngai witu, agacukaga ariu na aria ithe witu tuko na muthenya ni aingatetwo kuma iguru. Maandiko mara identify wirongi wa shaitani ni gutucuka na tuonithie uria tutagiriire mbere ya Ngai, uria tutakinyanire na uria Ngai atangitwika wega. We rathimwo ni Ngai, we wa barario ati ucangarare, we imagine we cangarara niguo kumara kwira agaku accuse, akuoni uria we utagiriire. No ni wega my brother na my sister umenye nduracangarara ni undu undu mwega wikite, nduracangarara ni undu wa kwirutaniria gwaku, nduracangarara ni undu wa kio giaku, uracangarara tondu ni wiguithiirwo tha. Tondu Ngai ni achuzite gukurathima, tondu Ngai ni achuzite gugwika wega. Na shaitani ni we ndari undu angihota mugambo wa Ngai iguru rigi muturira waku tiga akurehere mathangania kana uigue ndwagereire. Uroreke ngwire ona Ngai angikuhe nguo cia thakatia, angikorwo amenyerire nguo cia muhu na kieha ndungihumba ici thaka cia Ngai. Na ni wega umenye mugambo wa shaitani wa gucuka mbere ya Ngai nigetha ndugetikanirie nake ati ndwagereire, nigetha ndugetikanirie nake ati nduqualified, nigetha ndugetikanirie nake ati ndungirathimwo. Tondu riria wetikanirie na shaitani ni wahotomia mubango wa Ngai wigie muturira waku. Angikorwo Ngai aritie kaiga ndi murathime kule kana kware, guke rucine kana hwaini, guthie ateire makana mikuru ni ngurathimwo. Tondu riria Ngai aria kiugo kiambagiriria kuhinga hau nawe we wika no we ungithukia mubango wa Ngai wigie muturira waku. Ungiaga gutukania kiugo kiu waigua na gwitikia no rugame na ma uria Ngai augite. Shaitani ne guku accuse. Aroma 8 muraini wa mbere yugaga atiri riu gutire na condemnation kuri aria me thiini wa Kristo. Gutire mundu ungimatua ati ti athingu. Angikorwo Ngai nigite we ni ukurathimwo, Ngai nigite we muthingu, Ngai nwagire we ne ugite ni wagiriire. Ndugetikire ngoma agutunye kiheo giaku, agutunye position yaku ni undu wa gucuka. Ni undu wa gukuonithia uria we utari wa bata, ni undu wa gukuonithia we uria utagiriire.
Ngai augĩte nĩ wagĩrĩire rĩ no ngiuga ndwagĩrĩire. Ngoma no agũtunye thũmbĩ yaku angĩkorwo wĩra waku nĩ kwĩnyira kuona totari wa bata kuona we wĩkarwage ni kanyamũ kanini mũno mbere ya Ngai kuti kwĩte humility nĩ ngoma rakwa accuse rũgama ta mwana wa Ngai tondũ ũguo nĩguo Ngai declare ũguo nĩguo hana twĩ hamwe tũtikĩhoe. Nĩgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watũririkania shaitani wĩra wake nĩ gũtũcuka. Anashuka my brother, agashuka my sister, akamonithia ũrĩa matagĩrĩire. No kiugo kĩrĩa ugĩte rĩ nĩ atĩ nĩ twagĩrĩire na atĩ nĩ tũkũrathimwo nĩwe tũgũkĩra na tũcangarare tondũ theri witũ nĩ ũkĩte naguo riri wa Ngai wĩ igũrũ ritũ. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩhanĩka ũkanja mũgambo ũcio tũtangĩnyeterera na ngoma kũũkanja. Kĩo ndahoera my brother na my sister ũmahe ability ya kũrũgama na metirie mũgambo wa accusation ũrĩa ũngĩrehwo nĩ shaitani, metirie mũgambo wa condemnation ũrĩa ũngĩrehwo nĩ shaitani tondũ gũtoria tũrĩa toria thĩinĩ wa Kristo ũguo nĩguo kĩo gĩaku gĩatwĩra. Nĩ twagũtia na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Nĩguo Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega wĩ kĩrathimo nĩ ngwendete. Nĩ ũrathimaga mũtũrĩre wakwa, presence yaku it means a lot. Ndũkĩrathimwo nĩ Ngai na ũtindie na thayũ. Message ĩno ndũgĩikie WhatsApp kana hihi ũgĩshare handũ ĩ kĩrathime mũndũ ũngĩ angĩkorwo nĩ akũrathima. Thengiũ mũno. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe nani. Asanti.